rokirekereria akumutheru atonye thĩinĩ witũ nĩgetha ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda arĩ we wa mũthingu nĩgetha ũtũhũthĩre arĩ we gatũrũme ka Ngai nĩgetha ũtũhũthĩre arĩ we mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gĩikaro gĩkĩ twaita thakame yaku Mwathani nĩgetha ĩgĩtherie na ĩkĩamũre mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ĩno twaita thakame yaku Jesũ Kristo ũthamake kuo arĩ we Ngai rĩera-inĩ rĩrĩ tũrahũthĩra Mwathani twaita thakame yaku kuo Ngai wakwa nĩgetha woe ithenya rĩaku Ngai you take full control nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku nĩwe mũthamaki wa thamaki ũthamaraga Ngai-inĩ witũ mũthamaki mothe makainaina nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tũnyite guoko Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ tũnyite guoko gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ nĩguo twĩrirĩirie tũtongorie nĩ tondũ nĩguo tũnyoteire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũrĩa tũgwĩka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũrĩa tũgwĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha ũrĩa tũgwĩka gũkũ kanya-inĩ karĩa gothe ũgũtwĩhokera Baba Jesũ Kristo korwo umanĩte na kũrĩ we twaneana mathaithana maitũ na kũrĩ we Ngai tũthaithane ta ũrĩa ũgũtũteithia twathaithe twaneana worship cia mũthenya wa ũmũthĩ aithe witũ nyĩmbo cia gũgũthathaiya irauma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nyĩmbo cia gũkũgoca iroima gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kiugo tũngĩaria nyũmba-inĩ ĩno Ngai gĩkorwo kĩheanĩirwo ũthamaki-inĩ waku Baba nĩ tondũ nĩwe Ngai mũnene nĩ tondũ nĩwe Ngai mũtheru nĩ tondũ nĩwe Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba nĩwe ũraharũrũkĩire the four lepers Mwathani ũratũma Ngai ithe witũ magũrũ mao magĩe na mũrurumo na ithuĩ tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ithuĩ ũrekĩra mũrurumo rĩera-inĩ rĩrĩ Jesũ mwega nĩ ithuĩ ũrekĩra mũrurumo Baba itũũra-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ ũrekĩra mũrurumo Ngai wakwa matũ-inĩ marĩa maraigua mũgambo ũyũ Jesũ Kristo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũthamake kuo Ngai nĩgetha ũthamake kuo mũthamaki wa thamaki katika jina la Yesu Baba yangu na Mungu wangu enyihia kũrĩ we Mwathani ngĩgũthaitha nĩ tondũ ndĩ rĩũmba rĩaku Mwathani ndĩ wĩra wa moko maku Baba hamwe na arĩa tũrĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani arĩa ũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ arĩa ũreketie mũthenya wa ũmũthĩ arĩa ũheire kanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ Ngai ithe witũ twoka nyũmba-inĩ yaku tondũ nĩ ithuĩ wamũrire Baba twĩ ciana rĩera-inĩ na ithuĩ tondũ nĩ watũrekia mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ tũkũrũgama twĩhumbĩte matharaita maku na ithuĩ ũgũteithia gũkũũrana tũhiga tũrabatara tũrũgame wĩra-inĩ waku Mwathani nawe wĩke ũndũ mwerũ Mwathani ũhotane nĩ tondũ wĩ Ngai ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai ũrũĩrĩre wĩra waku nĩ tondũ wĩ Ngai ũkinyanĩrie ũtungata waku nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtekũmakanie Mwathani ũtekũrorwo icoka Baba ũtekũrorwo rangi Mwathani ũtekũrorwo ruga ĩrĩa tũrahũthĩra Mwathani no kũrorwo mũgambo waku Ngai kũrorwo thamaki waku Baba ũrorwo marĩa ũgwĩka Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku Baba rĩrĩa Daudi arathiaga kũng'ethanĩra na Mũfilisti handũ ha gũtirĩ ũretĩkagia no ahote arĩa maraciaranĩirwo gũtirĩ ũretĩkagia no ahote arĩa maratũranagia nake gũtirĩ ũretĩkagia no ahote arata ake gũtirĩ ũretĩkagia no ahote no rĩrĩa aikũrũkire thĩinĩ wa Daudi nĩ tondũ nĩ ũramũitĩrĩirie maguta
ulifanya mambo ya ajabu, ulifanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, ulifanya mambo ambayo hayawezekani kwa binadamu bila wewe, mfalme mwema. Ndiposa tunakualika ndani ya nyoyo zetu, ndiposa tunakualika siku ya leo, ndiposa tunakualika katika ibada ya siku ya leo, ukatamalaki mfalme mwema, ukatawale Baba yangu, ukatawale sisi kama binadamu Baba yangu, ukatawale vinywa zetu mfalme mwema, ukatawale mili yetu mfalme mwema, ili tukatende yale unataka tufanye siku ya leo Baba yangu, ili tukatende yale umekusudia siku ya leo. Ni tondu wi mwega na wi mwihokeku Baba, ndakwambararia ndagugoca Mwathani, ndagutia ndakunanaia Baba, gitikia twi moko-ini maku, gitikia niwe muriithi witu, gitikia niwe mutongoria witu, gitikia uteithio witu niwe, gitikia hinya witu niwe Mwathani, we niwe guthamaka ni tondu wi Ngai. Katika jina la Yesu twi kigongona-ini giaku Baba, kirima-ini giaku kiamure, ikimuraranĩirie na Musa, urakinyanĩria maũndũ ma magegania, urakinyanĩria maũndũ manene, uratũma githe witũ ũhotani waku wonekane, uratũma ũkũũri wonekane ona mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie atĩ twĩ thĩinĩ wa Sinai ya mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa we mwene ũikũrũkaga, harĩa we mwene ũikũrũkaga ũgacina kĩrĩa kĩrabatarania gĩcinwo, nĩgetha ũgoci wa rĩtwa rĩaku rĩonekane, ũgacina kĩrĩa kĩrabatarania gũcinwo, nĩgetha ũtungata waku ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tamalaki ewe Mungu wangu, tamalaki ewe mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Ndaneana timu ile yothe twĩnayo gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku, kana kanini gakaĩ na kairĩtu, anake na airĩtu Mwathani, athuri na atumia Baba, ithuothe twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra arĩ we mwene, ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra arĩ we mwene, ĩtĩkĩra tũtuĩke managĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkũkenie na tũkũgocithie katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote Baba yangu, wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote, mfalme wa amani. Hakuna aliye kama wewe jemindali, hakuna kama wewe mfalme mwema. Katika jina la Yesu, ni nani kama wewe Baba yangu? Ni nani kama wewe Mungu wa rehema? Ni nani kama wewe mfalme wa amani? Ni nani kama wewe kimbilio letu? Ni nani kama wewe muweza yoyote? Hakuna duniani kote, hakuna duniani kote, hakujawahi patikana na hakutawahi patikana atakayekuwa kama wewe Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, ukitawala ndani ya moyo yetu, ukitawala ndani yetu, ukijitukuza nasi Baba yangu, katika jina la Yesu. Tunanyenyekea kwako Baba yangu, ututumie wewe Mungu wetu. Tunanyenyekea kwako mfalme wa amani, ututumie wewe kimbilio letu. Tunanyenyekea kwako siku ya leo, tukikabidhi mbele zako mfalme wa amani. Utuonekanie Baba yangu, utawale Baba yangu, uitumie vile unavyotaka Mungu wangu, katika jina la Yesu. Wacha tuseme yale unataka kusema, wacha tuseme yale unataka kusema, wacha tukanene yale unataka tunene, wacha tukaimbe yale unataka tuimbe, wacha tukasifu yale yote unataka tusifu siku ya leo, katika jina la Yesu. Itore kuliro tuwe, itore
ritwa rĩaku rĩikĩrĩro thamaka, ritwa rĩaku rĩrokorwo hamwe na ithuĩ, hinya wa ritwa rĩaku ũrokorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwega. Tugweteleire Thamaka Jesu Thamaka ndagĩka-inĩ ĩno Thamaka Jesu Thamaka Jesu Thamaki wa Zayuni Mũrũthi wa Juda Thamaka Jesu Thamaka gũtirĩ ũngĩ tawe Thamaka Jesu Thamaka nĩwe Jehova Thamaka Jesu Thamaka Thamaki wa Zayuni Mũrũthi wa Juda Thamaka Jesu Thamaka nĩtũgwetereire Jesu Thamaka ithaa-inĩ rĩrĩ Thamaka Jesu Thamaka Thamaki wa Zayuni Mũrũthi wa Juda Thamaka Jesu Thamaka gũtirĩ ũngĩ tawe Thamaka Jesu Thamaka kĩhoti wa mothe Thamaka Jesu Thamaka ngoro-inĩ citũ Mũthamaki wa Zayuni Mũrũthi wa Juda Thamaka Jesu Thamaka nĩwe hinya witũ Thamaka Jesu Thamaka nĩwe ũteithio witũ Thamaka Jesu Thamaka Hallelujah Mũthamaki wa Zayuni Mũrũthi wa
Thamaka Jesu Suda Hallelujah Thamaki waza Thamaka mwenye hinya wothe thamaka Jesu witũ nĩ tondũ nĩwe hinya witũ ũthamaki waku nĩguo twetereire ũthamaki waku nĩguo tũrenda gũtwarana naguo ũthamaki waku nĩguo tũrenda tũkinyanĩrie ngwatanĩro-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku mũthamaki wa hinya njakia mũthiringo nĩ nyũmba ndaya na igũrũ ukarogamia ũru wothe ukarogamia ruo ruothe ukarogamia makũmbĩ mothe ukarogamia kĩhuruo gĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo tũraria wega waku nĩkĩo tũraria rĩtwa rĩaku Baba tũkiuga rĩthamaki ũrĩa rike tũkiuga ũnene waku Jesu Kristo ndũkareke ngoro cia andũ aku Mwathani iria irerorera ũtungata ũyũ iria iraigua mũgambo ũyũ iria Ngai Ithe witũ ciĩ hamwe na kĩgongona gĩaku hawa mũthingu maumĩre ũguo tũhũ no rekio thamakĩre ngoro ciao rekio thamakĩre mĩciĩ yao rekio thamakĩre mĩtũrĩre yao rekio thamakĩre ngoro ciao Baba nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Thani Jesu Kristo maigua mũgambo waku ũrĩa ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ ũrotũma Ngai wakwa makwamũkĩre ũrotũma Ngai wakwa maikare Ngai wakwa torĩa ũrenda mũthamaki wa thamaki nĩgetha ũthamake mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha ũmaninĩre maruo Baba nĩgetha ũmaninĩre nyota wa maũndũ ma thĩ nĩgetha ũmaninĩre nyota wa njohi nĩgetha ũmaninĩre nyota wa ũrebi nĩgetha ũmaninĩre nyota wa maũndũ ma mũhuro wa riũa Ngai wakwa wĩkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wao ũrĩa arĩ guo ũtheri waku Baba wa roho ũrĩa wa ma wa roho ũrĩa mũtheru athamake mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa githĩ ndũrekereirie platform ĩno Ngai nĩgetha andũ aku maigue kayũ gaku nĩgetha andũ aku maigue mũgambo waku nĩgetha andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ thauti yaku Jesu ũreka ũndũ wa mwanya Baba ũreka ũndũ Ngai we nĩwe Ngai nĩwe menyewe gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota nĩwe menye nĩwe ũĩ ituri ciayo nĩwe ũnyitagĩrĩra itugĩ ciayo nĩwe ũtũmaga maĩ menyitĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku katika jina la Yesu tawala wewe mfalme wa amani tawala wewe Baba yangu tawala Mungu wa miungu tawala Bwana tawala sasa tawala Mungu wa Elia tawala Baba yangu tawala mfalme mwema tawala Mungu mkuu tawala sasa chukua ushukani ewe Roho Mtakatifu tawala Baba yangu tawala sasa tawala Mungu wa rehema
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nguvu kama yako, hakuna kama yako, hakuna nguvu kama yako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nimwabudu nani mimi kama sio wewe, nimwabudu nani mimi kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Yehova, ila ni wewe Yehova, nimwabudu nani mimi kama sio wewe,
wa thamaki ati we niwe Ngai uria wikaga ciama cia kugegania Ngai. We niwe Ngai uria uringaga ciama ukagegia andu aku Mwathani. We niwe Ngai uria wikagira miturire-ini ya andu ugeka maundu ma kugegania. We niwe Ngai uria wikagira ngoro-ini cia andu Mwathani ukamagarurira miikarire. We niwe Ngai uria wikagira ngoro-ini cia andu muthamaki wa thamaki ukamagarura Ngai wakwa Mwathani wakwa ukamaruta mehia-ini Baba ukamakinyaniria ni tondu wa utungata waku ukamareharehe githima-ini giaku ukamareharehe hakuhi na roho waku mutheru ukamonereria njira yaku Mwathani ya uthingu na uhoro wa ma ikiro-ini kiu giothe muthamaki wa thamaki niwe ukoragwo weteithenya Baba tanyaga ngoro-ini cia andu aku Baba ugakamia mĩero Mwathani ukamomora mĩako ya tene ugathondeka andu akĩerũ Baba niwe warahũraga ngoro iria ikomereirio nĩ mathĩna ma mũhuro wa riũa niwe warahũra ngoro iria ikomete hawa mũthingu itarĩ na hinya Yesu Kristo ukamahe hinya makahota kũrũgama wega na ũcamba wĩra-inĩ waku katika jina la Yesu. We gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, we gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, we gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na kĩhoti wa maũndũ mothe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ Yawe, rĩĩtwa rĩaku nĩ Yawe, rĩĩtwa rĩaku nĩ Ridima, rĩĩtwa rĩaku nĩ Jehova Nisi, rĩĩtwa rĩaku nĩ Elohimu. Ngai wakwa marĩĩtwa marĩa mothe mathaka nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo. Nĩkĩo na ithuĩ tũũka gũkũgooca gũkwambararia nĩ tondũ nĩ wĩkaga manene na nĩ ũgwĩka manene na nĩ ũtwĩkĩire mũthamaki. Tũkagooca na tũkambararia rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ wa roho waku mũtheru, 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 thengio nĩ tondũ wa connection ya roho waku Mwathani. Ũrotũũra ũthamakaga Ngai, ũrotũũra wĩtigĩrĩtwo mũnene wa ita, ũrotũũra ũtĩĩkĩte gatũrũme, ũrotũũra Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũire. Ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku Baba nĩ tondũ wĩ mũtheru Mwathani. Thengio nĩ gĩkĩro kĩu gĩa gũthathaiya Mwathani, thengio nĩ gĩkĩro kĩu twagũthathaiya nakĩo Mwathani, thengio nĩ gĩkĩro kĩu twagũthathaiya Mwathani. Ithe witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai mũnene na kĩhoti wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa ũharĩrĩirie kuohora Ngai wakwa marohoka mohoretwo nĩ roho waku mũtheru, marohoka mohoretwo nĩ hinya waku mũtheru, marogwĩtĩkia na magĩe na hinya Baba na ũcamba ũtungata-inĩ waku Baba. Nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nao mũthamaki makuĩte ngoro thabarĩ-inĩ ĩno Mwathani, no nĩ thengiũ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmarahũra na ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro ũrĩa ũrarahũrire ndungata yaku Elija, ũramwĩra ũkĩrĩa rĩe na nyue tondũ matukũ marĩa gũthiĩ nĩ maingĩ, tondũ thabarĩ nĩ nene, tondũ rũgendo rũtirĩ rũrakinya mũthia. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nao warĩria, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nao ũratungata, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ nao ũragarũra, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũreka katika jina la Yesu. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na kĩhoti wa maũndũ mothe, ithuĩ twĩrekereirie kũrĩ we Ngai. Ithe witũ gũkinyanĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩothe Musa ndungata yaku arambaragĩria moko nĩ ũratũmaga kĩrathimĩke Baba. Kĩrĩa kĩambaragĩria moko Mwathani Jesũ witũ nĩ ũragĩaga na ũhotani igũrũ rĩakĩo katika jina la Yesu. Siku ya leo Baba yangu tumekuinulia mikono yetu tukikusifu na tukikuabudu tukisema unastahili sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu. Asante kwa safari njema umetuelekeza Baba yangu, umenenda pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi, umekuwa Mungu wetu, umekuwa kiongozi wetu, umekuwa mlinzi wetu, umekuwa kimbilio letu, na tumeona ukitenda na utaendelea, sababu Baba yangu bado safari Mungu wangu tunakuhitaji. Tondu wimbaga na wimwihokeku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtia twakũgooca. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene
tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no tũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhonokie irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Hurira Ngai witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi na mshangilie, sababu ni mwema, ni Mungu mwaminifu. Unaponyenyekea mbele zake anatenda vile yeye anataka. Amen. Ngai ekaga ũrĩa egwenda thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, tondũ no kuo hekarũ ĩrĩa ikĩiganagĩra, no kuo nyũmba ĩrĩa tu onaga wĩikaro, noyo ĩkenagia rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ. Mwathani agocwo. Thengio nĩ tondũ ihinda rĩu tuma narĩo rĩa gũthathaiya Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ nginya wa kwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Roho waku Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa rĩothe wahũthĩra Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kanitha waku Jesũ witũ. Roho waku Mũtheru hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakũgoca. Endelea kuwa pamoja nasi Mungu wetu, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi, si ametenda mema. Pigia Bwana Yesu makofi, sababu ni mkuu. Siku ya leo ni siku njema, kana ni muthenya ũngĩ Ngai aharĩrĩirie nĩ tondũ wakwa nawe. Haleluya. Nĩ muthenya ũngĩ Ngai aharĩrĩirie nĩ tondũ wake wakwa nawe, nĩ tondũ nĩ arabatara andũ arĩa mekũmwambararia, andũ arĩa mekũmũgoca, andũ arĩa mekũmũthaitha, andũ arĩa megũthengerera nja-inĩ ciake matekũnoga, andũ arĩa matekũnogio nĩ kũrĩra, makĩrĩra wĩra wa Ngai, makĩrĩra ũthamaki wa ithe witũ ũhotane. Ngai witũ atwĩke wega, Ngai witũ atwĩke wega. Ti tũhũtu gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. I want you to believe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ũndũ Ngai areka. Twa ihinda rĩngĩ gũkaribisha mwĩroreri witũ. Nĩ njũĩ twambĩrĩirie tũtakwĩrĩte karibu, no nĩ thengio tondũ ndũrĩ waga gũkorwo wĩ hau online, ndũrĩ waga gũkorwo woete ithenya, gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ rĩrĩa rĩothe twanakorwo nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩmathia ũthiũ wa Ngai. Nikukaribisha tena, nikwambie karibu sana. Hapa ni Theophilus Jathaini Gomongo, na nikuo tũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya makanitha mũthenya wa ũmũthĩ, kana fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Jathaini Gomongo, ũgĩtongorio nĩ niĩ Pastor Irũngũ na shirika kĩgongona gĩkĩ na arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arathimĩte nyũmba yake na ageni arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Niĩ ndĩ mũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ niĩ njerire. Amen. Nĩ niĩ njerire ũmũthĩ nĩgetha Roho wa Ngai arie thĩinĩ wakwa, na wetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo nĩwe Ngai arenda kwaria nawe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra nĩgetha Roho wake one ha gũikara thĩinĩ waku. Haleluya. So Ngai amwĩke wega, amũrathime na mũtuge no tugi wa magegania inyuĩ me mũtambo-inĩ na arĩa inyuothe tũnyitanĩire. We wĩ TV-inĩ Ngai akũrathime, we wĩ online Ngai akũrathime, we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona Ngai agwĩke wega, we ũraigua na matũ maku wĩna hau nja Ngai agwĩke wega, akũrathime na akũririkane nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngwendaga tũingĩre kiugo-inĩ gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, kwaya yakwa timu mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka nini tũikare thĩ tũigue kiugo nĩgetha tũcoke ihinda-inĩ rĩa kĩgoco, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ njũĩ no mũrethagathaga nĩgetha mũtũtongorerie kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ndĩramwĩrire ũtungata ũyũ tũgũtungata twĩ hamwe nĩ tondũ wa ithe witũ. Amen. Tũratuirwo mwĩrĩ ũmwe, tũratuirwo mwĩrĩ wa Kristo, tũratuirwo mwĩrĩ wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Koguo twetĩkĩra kweheria waganu thĩinĩ witũ, twetĩkĩra kweheria
mathuguta marakara thiini witu Ngai ni arionaga handu ha guikara ni egwaka nyumba ngoro-ini citu nigetha onage thayu thiini wa ngoro citu ti ati ni gwetha aretha thayu no ni arabatara handu ha guikara ni arabatara ta wiyurie muthenya wa umuthi we ongiaga handu ha guthie gukoma gugikinya hindi ukorwo ati nduri na handu ha gukoma how will you feel ta mundu no ukene tutingikena koguo ni tubatara handu ha gukoma ni tubatara handu ha guthie riria wanoga ukahuruka ukaigua wega amen na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai witu arauga ni arabatara ngoro citu ni arabatara kanitha wa ngoro citu ni arabatara nyumba ĩno akite we na moko make nayo ni ngoro iria njororo ta nyama ngoro iria henjekete mbere-inĩ cia Mwathani ngoro iria hehenjekaga ngoro iria inyihagia wĩra-inĩ wa Ngai ngoro iria inyihagia nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ngoro iria inyihagia nĩ tondũ wa mũgambo wa ndungata ciake ni arabatara na nikĩo ti ithuothe tumbũraga na tũnua tũtũ Mwathani agocwo tũgatonya mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ngoro ĩrĩa thingu na theru na horeri ngoro ĩrĩa njororo ta nyama hau nĩ honaga wĩikaro gũtarĩ ũguo nĩ tũhũ wa tũhũ we ũmĩtie ngoro yaku ũgaikara ta maũndũ ma thĩ ĩno ũkauga twambe wĩke maũndũ marĩa ũgwĩka ihinda rĩrĩ oho wĩna wĩigo wa nyama wĩna mĩaka mĩnini atĩ ihinda no rĩgũka njiguaga amwe makiuga atĩ ona hunjia kwĩ hĩndĩ marĩ aganu na nĩma na ithuĩ nĩ tha tũiguĩrĩirwo amen nĩ tha twĩkĩte atĩa tũiguĩrĩirwo ũkaigua angĩ makiuga atĩ niĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũnyua njohi ngũnyua nginya matũra makwa mathira hono aca mau nĩ maheni icio nĩ ciugo iria Saitani araheherera matũ maku igwĩkĩre hinya wone kiugo kĩa Ngai ta gĩtarĩ na bata no hinya ũrĩa ciugo icio iragwĩkĩra no agwĩkwerekeria gaburi Mwathani agocwo no agwĩkwerekeria gaburi no mũthenya wa ũmũthĩ Yesu Kristo aragwĩta Yesu Kristo arakwĩra tu arabatara ngoro yaku akũnyotore nyota wothe akũrute maruo-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo nĩ tondũ kũrĩ andũ mararora ũguo makona niĩ ndahonoka na ndutaga wĩra wa ũmburũkarĩ ndutaga wĩra wa gũtunya ndũrĩ ndutaga wĩra wa andũ maiya akona indo ta thimũ makandehere ngendia-rĩ ndĩrutaga kũmbeca no Ngai witũ ena wĩra mũingĩ mũno aruti a wĩra nĩo maraga Ngai witũ ena ũtonga mũnene mũno andũ a kwĩhokera nĩo maraga bata nĩ kũmwĩtĩkia kũmwĩrĩgĩrĩra tondũ maũndũ mothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mahotekaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩetwo faith kana wĩtĩkio mahotekaga nĩ tondũ wa wĩtĩkio waingĩha ngoro-inĩ yaku kana watua matua mega na marũmu atĩ niĩ ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai gwĩ thĩna kana gũtarĩ gwĩ gĩkeno kana gũtarĩ ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũgakorwo na ruo tondũ Roho Mũtheru wa Ngai rĩrĩa twahonokire aingĩraga thĩinĩ witũ akoya ithenya rĩake agatũhũthĩra ta ciĩga ciake cia wĩra nĩgetha tũhote kũrũgama wega ithenya-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru ta kiugo gĩake amen mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũcere thĩinĩ wa Roma 8 mweri wa 14 tũthome hau ũguo kũrĩkia tondũ ti nene no kũrĩkia nĩ kuma mweri wa 14 nginya 17 na Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime arĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ti tũhũ gũceraga nyũmba-inĩ ya Ngai kaingĩ nĩ wega gũikaraga twĩhokete rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na kũmwĩtigagĩra mahinda mothe na kũmũmathia rĩrĩa rĩothe aroneka arĩa mena ibuku rĩrĩ rĩnyitanu nĩ page number 1282 kana Aroma 8 tuga mũhari wa 14 nginya wa 17 tũigue
uria kiugo kiratwira muthenya wa umuthi akorwo nitukinyite ho ni nguthoma ati ni gukorwo andu aria othe matongoragio ni roho wa Ngai acio nio ciana cia Ngai. Amen. Amu mutiaheirwo roho wa gutuma mucoke kuigua ta muri ngombo, mwitigagire. Mwaheirwo roho wa gutuma mumenye ati muri ciana ciake cia kwirererwo, na niguo utumaga twanirire tukoiga ati muri ati Abba Baba. Roho Mutheru we mwene niwe muira hamwe na maroho ke njokere ati ni gukorwo andu aria othe matongoragio ni roho wa Ngai acio nio ciana cia Ngai. Amu mutiaheirwo roho wa gutuma mucoke kuigua ta muri ngombo, mwitigagire. Mwaheirwo roho wa gutuma mumenye ati muri ciana ciake cia kwirererwo, na niguo utumaga twanirire tukoiga Abba Baba. Roho Mutheru we mwene niwe muira hamwe na maroho maitu, na nigutumenyithia ati turi ciana cia Ngai. Na riri akorwo turi ciana ciake ningi turi agai o agai a Ngai, tugagituika turi ukagayanirio hamwe na Kristo, uguo niguo tutari kungigituika. Kijoke 17. Na riri akorwo turi ciana ciake ningi turi agai o agai a Ngai, tugagituika turi akugayanirio hamwe na Kristo, uguo niguo tutari kungituika ati ni tu nyamarikanagira nake nigetha tukahota ona kugwatanira riri nake. Mwathani agocwo. Ni kiugo kana ni uhoro-ini wa Roho Mutheru uria wokire thiini witu mahinda maria twahonokire. Amen. Ni kuri kana ria ndirathomaga kiugo kia Ngai he undu umwe ndirarikirie kumenya kana ndirarikanirio ni kiugo kia Ngai. Ni kuri hindi turaikarite toria thi irendaga, hindi yo Roho Mutheru arari haraihu na ithui. Hindi yo nikio rakoraga akorwo ni mutumia maundu maria ureka nduraigwa thithi, akorwo ni mihumbire nduraigwa thithi, ukihumba ugithinjaga nduraigwa thithi, ukiaria ciugo itagiriire nduraigwa thithi, tondu hindi yo Roho Mutheru ndarari na kanya thiini waku. Mwathani agocwo. Ndarari hamwe nawe ihinda riu. No riyo turokire turahonoka, akorwo ni muthuri nake arari ona maundu make maria arekaga atanahonoka, no riyo turokire turahonoka, Roho Mutheru aragia na kanya araingira thiini witu, aratuma tutuike agai hamwe na Kristo, aratuma tutuike agai hamwe na Kristo. Kristo no Kristo na njira nguhi ni my brother. Mwathani agocwo. Turi a ruciaro rumwe na Kristo, tuciarithanitio hamwe na Kristo. Amen. Koguo tufatie kana undu uria atumire Kristo akinyanire gukinya mucio wa matu-ini ni uriku? Tondu arokire araciarwo muhuro wa riua, arokire araciarwo ta mundu nigetha maundu maria andu marekaga matene ma matua ma umundu magaruruke, monere wa maundu ugaruruke, na nigetha ithui tukona muoyo. Mwathani agocwo. Koguo na tondu arakire araruta wira wake uria arehokeirwo ri, na ni Kristo kana Ngai witu ni anyumbire na akinjihokera wira muhuro wa riua ri, nie ni ndireka undu uria ugutuma nginyanirie wira uria nie Ngai anjihokeire muhuro wa riua. My brother ni ararikirie wira wake, ni aena ihinda riake ari muhuro wa riua, araringa ciama, arahonia cionje, arahunjia kiugo kia Ngai, arahunjia ngumo ya Ngai witu, na arakinyaniria wira wothe uria arahaririirio. What about me? Nie ndi tayari, nie ni ndihariirie gukinyaniria kiria Ngai the witu kiratumire areke roho wake uingire thiini wakwa, kana ni kunyururia nyururagia roho wa Ngai? Undu ucio no ukorwo hihi wi thiini wakwa muthenya wa umuthi, undu ucio no ukorwo wi thiini waku muthenya wa umuthi,
tondu nĩ kũrĩ na thĩna kũrĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ kũrĩ na thĩna kũrĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai na tũtiumiranĩtie nake ngoro. Nĩ ũrakora nginya mahoya-inĩ tũrahoya na mathangania tũtegwĩtĩkia, tondu tũrahoya tondu mũthenya ũcio twĩ kanitha-inĩ, tũrahoya tondu thĩna nĩ ũingĩhire, tũrahoya tondu twĩna kĩndũ tũrabatara, no gũtirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Gũtirĩ na wĩtĩkio kĩ thĩinĩ witũ. Ngenaga mũno nĩ kũmenya mahinda marĩa Jesũ Kristo ararĩ mũhuro wa riũa, nĩ ararĩ na andũ maratwaranaga nake na maratigirwo mũhuro wa riũa magithiĩ na mbere na injiri. Andũ maramuonete na maitho marathiĩ na mbere na kũhunjia injiri ya maũndũ marĩa Kristo arahunjagia, maũndũ marĩa my brother arahunjagia mũhuro wa riũa. Marathiĩ na mbere nĩkĩ? Tondũ nĩ mararĩ na menyo na wĩtĩkio mũkinyanĩru atĩ maũndũ marĩa Kristo arekaga tũramonaga na maitho, thutha wa kũigua na matũ maitũ, magĩkĩka tũkona na maitho. Mwathani agocwo. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũhunjĩirio nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũcereirwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩ Roho Mũtheru arokire thĩinĩ witũ nĩgetha atuĩke mũtũteithia. Araharũrũkire nĩ tondũ wa arutwo, mũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ, ũrĩa Kristo arathaithanire, ararũgamire ũguo tu ekĩrĩma-inĩ, arahoya Ngai atĩ ũndũ ũmwe ngũgũthaitha, harũrũkia Roho waku thĩinĩ wa andũ aya, tondu rĩrĩa ndĩratũranĩtie nao nĩ ndĩrarũgamaga ithenya-inĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ haha tũmuone na maitho, no kũgerera Roho Mũtheru eho atũteithĩrĩrie. Amen. Koguo ngenda kuga atĩa? Ũhoro wa gũcimba wĩtĩkio waku thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũteithĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru. Naguo nĩ gũkũũrana Roho Mũtheru arokire thĩinĩ waku gwĩka atĩa? Arokire thĩinĩ waku agũteithagĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũtua matua we mwene kana we agũtuagĩre matua maku? Which one? No ũratua matua igũrũ rĩa mwĩrĩ ũcio waku? Nĩ wĩtĩkĩrie Roho Mũtheru o ithenya, tondu we wakorwo ũgũikara ta mũndũ ũcio wa nahau gabere, Roho Mũtheru nĩ kweherekaga atĩa? Akweheragĩra. Roho Mũtheru nĩ gũgũthengerera agũthengagĩrĩra na ndũkagaya hamwe na Kristo. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhota kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhota kwaria ma ĩrĩa ĩtagwo ma, ũkarũgama na ma na kĩhoto ũtegwĩtigĩra. Akorwo nĩ mũtumia wakwa harĩa arehia, ndĩmwĩra haha nĩ ũrehia dada. Akorwo nĩ niĩ harĩa ndĩrehia nake mwarĩ wa ithe witũ anjĩre mũrũ wa ithe witũ, haha hatiroka wega, haha nĩ mũkũranwo na ithe witũ, nĩgetha tũcokanĩrĩrie nĩ tondũ wa ũteithio wa Roho Mũtheru. Tondu arokire thĩinĩ witũ atũteithagie gũtua matua, arokire thĩinĩ witũ atũhotithagie kũruta wĩra ũrĩa Kristo, kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ aratũmbire nĩ tondũ waguo. Rĩrĩa tũrahonokire, tũratuirwo kĩũmbe kĩerũ, tuliumbwa upya, tũraheo mwĩrĩ mwerũ wa gũtongoragio nĩ Roho, tũraheo meciria merũ ma gũtongoragio nĩ Roho, tũraheo ngoro njerũ ya gũtongoragio nĩ Roho. Niĩ ndiũĩ kana nĩ tũkinyĩte gĩkĩro kĩu, no nĩ ũhoro wĩna kĩeha kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie, tondu twaga Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, katika hii ulimwengu sisi tutakuwa bure, tũgũkorwo twĩ kĩndũ gĩtarĩ na kĩene. Tũtihota kũmenya njemo cia mũcukani, tũtihota kũmenya rĩrĩa Ngai witũ aratũbatara nĩ tondũ wa ithenya rĩna. No kwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agũtũmire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũthaithanĩre kĩgongona. Hihi we warega kwĩrekereria Roho Mũtheru agũtongorie ũthaithanĩre kĩgongona, watongorio nĩ mathĩna marĩa ũragerera, ũkaga kũhingia wĩra ũrĩa Ngai ithe witũ akwĩhokeire. Hau mũkorano na igai rĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondu wa kaũndũ kanini kwaga kũhe Roho Mũtheru kanya ndani yetu, kwaga kũhe Roho Mũtheru kanya thĩinĩ witũ. Akorwo nĩ gũthaka keyboard, ona rĩrĩa ũrathaka keyboard ĩraga Ngai Roho Mũtheru agũtongoria rĩwe,
Ĩtĩkagĩra Roho Mũtheru agũtongorie na wone ũgĩkinyanĩria ũrĩa Ngai abangĩte, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Akorwo nĩ arĩa tũtongoragia nyĩmbo, ndĩ ũmwe wao, tũgetĩkagĩra Roho Mũtheru aingĩre arĩ we atũtongorie, ti tondũ wa gũkenia andũ, ti tondũ wa ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakenio nĩguo. Ngenagio nĩ rwĩmbo ũrĩa mamu arainire akiuga atĩ nĩ wendi wa Ngai, ti wendi wa mũndũ. Arũmagĩrĩra wendi wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai tũrateithio kũũrũmĩrĩra nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru rĩrĩa kũingĩra thĩinĩ witũ, everything will be okay. Everything will be okay. Nĩ mahoya-inĩ wathiĩ fasting, tiga gũthiĩ fasting na mwĩrĩ, thiĩ fasting ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. Aragwĩtira nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩake, na nĩkĩo akũhete ũũgĩ ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ihinda rĩa werũ, nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ihinda rĩa kwĩnyerekia. No nĩ atĩrĩrĩ, are you doing it at the right time? Kana tũreka nĩ tondũ tũratongorio nĩ mwĩrĩ, kana tũreka ũguo nĩgetha akorwo nĩ niĩ rĩu rĩrĩa ndaumagara ndera mũtumia ndathiĩ fasting rĩ, o amenye nĩ ndĩhingaga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũreka. Akorwo nĩ niĩ mũtumia rĩrĩa gũthiĩ fasting atĩ no nginya atindi akĩnjĩra nĩgetha amenye nĩ ehingaga. Kũu nĩ mũndũ ũreka atĩa? Ũragũtongoria. No ũngĩka nĩ tondũ wa Roho Mũtheru na manamo kiumĩra, ũkiuma kĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkwambata kĩrĩma ũharũrũke ũguo moko matheri. Aratũmire ndungata ciake Jesũ Kristo rĩrĩa arambataga kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na atĩ nĩ egũkua na ihinda nĩ rĩkinyĩte, wĩra wake mũhuro warĩo nĩ mũthiru. Aretire ndungata ciake ithatũ, arambata nacio kĩrĩma-inĩ. Ndungata ciake tondũ nĩ gwĩtwo iretirwo, they didn't bother. Hawakujali, wameitiwa nini? Wao wanajua tu twende pamoja. Wao wanajua tu Jesus needed that companionship. Ati Ngai endirie gũkorwo atĩ na ngwatanĩro ĩyo, kana Jesũ Kristo endirie gũtwarwo na ngwatanĩro ĩyo. No, tondũ nĩkĩo kĩratũmire mambata kĩrĩma-inĩ marathire marakoma, tondũ matiarĩ na wĩra kũu kĩrĩma-inĩ. Matiarĩ na wĩra kũu kĩrĩma-inĩ. Jesũ Kristo arathiĩ araturia maru, arathaitha Ngai, matata ma thakame maraitĩka. Ndungata ici marathiĩte nacio gũtirĩ ona ũmwe itata rĩake rĩraumire. Koguo matirekaga ũndũ ũmwe. Harĩ ũrarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na harĩ ũrarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ndũkinyanĩria ũrĩa Ngai agũharĩrĩirie. No nĩ ndĩrakenera Ngai ithe witũ tondũ mahinda marĩa marambatire kĩrĩma-inĩ, makinya kũu kĩrĩma-inĩ, Jesũ Kristo arathiĩ ihoya rita rĩa mbere, aroka arakora nĩ makomire, aramarahũra. Amen. Aramera tigai gũkoma ti ihinda rĩake rĩa gũkoma, na aramatiga rĩngĩ, araumagara arathiĩ kũhoya. Tondũ nĩ kĩrĩma-inĩ ti mũke mũnyitane ũguo mũhoe mwe, mũndũ nĩ athiaga keheri-inĩ tondũ we ũkire, tondũ we wĩna marĩa we makũrehire. Koguo nĩ arathire na akĩona hau prayer center yake, aragĩthiĩ kũhoya rĩa kerĩ, ararĩkia aroka, arakora ndungata irio toro. Na ndũkariganĩrwo nĩ ahono, nĩ moĩ ũhoro ũrĩkũ? O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ingĩ tũraikara, aramarahũra rĩngĩ. Ta ũrĩa ndungata cia Ngai itaranoga gũtwĩra ndagĩka na thaa, marokorwo magĩtwĩraga mwĩrirei, ũthamaki nĩ ũkuhĩrĩirie, mwĩrirei, mahinda ma mũico nĩ makinyĩte. No ithuĩ tũrona no kawaida, tukona no kawaida, akĩrĩ mũndũ ũraria. Amen. Nĩ mũndũ ũreka atĩa? Ũraria. No ũkariganĩrwo kwarahũra, Jesũ Kristo arahũraga ndungata irĩkũ? Ndungata ici rĩrĩa arathire rĩa gatatũ arĩkia kũhoya, agĩũka amarahũra. Nĩ maronire marona angels arĩa mararĩ kana arĩa marahete ndũmĩrĩri ya kwĩra Ngai Jesũ Kristo atĩ ihinda nĩ ikinyu, gĩkombe gĩkĩ wende kana ndwende no nginya wĩke atĩa? Ũkĩnyuĩre. Nĩ maramuonire, nĩ maronire kĩrĩma-inĩ gũtiumagwo ũguo theri. No nĩ atĩrĩrĩ,
Rĩrĩa maronire ũndũ ũrĩa wekĩka rĩ, nĩguo maramĩtaũkirwo atĩ nĩ tũgũbataire. Tondũ nĩ kuuga atĩrĩ ona no kũrĩ ũndũ ũngĩ makĩria mũcio mangĩraumire nakuo kũndũ kũrĩkũ. No ruo maraumire na kuona tu na maitho. Na nĩkĩo ũrona na ihinda rĩrĩa maraumire kĩrĩma-inĩ maharũrũka, Jesu Kristo araragia kiugo tu gĩkagũithia thũ ciake. No aya marona rĩu no macomorire njora marenge gũtũ, tondũ hinya wao rĩu rĩ, hinya wao nĩ wa mwĩrĩ, matirĩ na hinya wa Roho Mũtheru. Koguo rekei twĩke maũndũ ta ũrĩa twĩteithagio nĩ Roho Mũtheru, angĩkorwo tũrĩ agai hamwe na Kristo, angĩkorwo twĩ ciana cia Ngai, angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtuo ciana cia Ngai Ithe witũ, ta ũrĩa Jesu Kristo arĩ mũrũwe, o ũguo noguo aranjĩta mũrũwe mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ndathiĩ na mĩthiĩre ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ndathiĩ na njĩra iria Roho Mũtheru ekũndeithia. Ndathiĩ na gĩkĩro kĩrĩa Roho Mũtheru endereire thiĩ nakĩo. Ndathiĩ njĩtĩkĩrĩte nĩ egũkinyanĩria. Amen. Na gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe itekwambata. Gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe Nyambura ũtekwambata nĩ tondũ wa Ngai. Mama Koi, gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe ũtekwambata watongorio nĩ Roho Mũtheru. Waikara ũrĩa Roho Mũtheru, tondũ arenda tũtuĩke agai hamwe na Kristo. Tũtuĩke agai hamwe na Kristo, tondũ Kristo nĩ mwana wa Ngai, na niĩ aranjĩta mwana wake. Hatiguo maandĩko mauga, tareke tũthome thĩinĩ wa mweri wa 16. Roho Mũtheru we mwene niwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Tũrĩ ciana cia Ngai. Na Yesu Kristo nĩ Kristo no? Are we afraid? Mũrakiuga ta mwĩna guoya. Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai. Na ithuĩ maandĩko matwĩta ciana cia, na Roho Mũtheru nĩwe kĩ? Mũira, tondũ nĩwe ũtũmaga tũkinyanĩrie maũndũ marĩa Kristo arekaga mũhuro wa rio. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ihinda rĩega we wĩ hau ũmenye ihinda rĩrĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa. No korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa fellowship, Ngai aragũbatara gũkorwo kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday thaa 8 hĩndĩ ciothe. No nawe ũikarĩte o hau mũciĩ, ũtindaga kũu mũciĩ, ndũramaka, tondũ Roho Mũtheru ndũretĩkĩria kũhe kanya. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũramenya, ithe ndũramenya, kana ona arĩa me mũciĩ matiramenya, ona me mawĩra-inĩ tũkoragwo nao gũkũ makĩũĩ mũthenya ũmũthĩ tũkoragwo kuo. Amen. No rĩngĩ kuo wĩra ũrĩa mararuta, ithe tiguo. No nĩ kũrĩ nao matarĩ na ũndũ mareka. No ũgakora mũndũ tondũ yani nĩakuĩte ngoro nĩ wĩtĩkio. Ũratinda ũkĩnjĩra wĩtĩkio, cũcũ arakuire, Ngao arakua akĩnjĩra ũhoro wa wĩtĩkio. Nawe ũranjĩra ũhoro wa wĩtĩkio, ũranjĩra ũhoro wa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Ũranjĩra ũhoro ũrĩkũ? No ko ũhoro ũrĩa ũkũnogetie, no ũranogia arĩa matarĩ na Roho Mũtheru thĩinĩ wao. If you have the Holy Spirit thĩinĩ waku, ũgũkinyanĩria gĩtũmi kĩa Ngai. Amen. Akorwo nĩ gũthambia kanitha, no ũkorwo Ngai akũrekereirie ihinda rĩrĩa na gĩtũmi na kĩene. Ĩtĩkĩra Roho Mũtheru akũhũthĩre, agwatha thiĩ ũgathambie, thiĩ wĩke ũguo. No korwo gũgĩtũkĩra gĩkĩro kĩu, ona ndũrabatara gũthiĩ kĩrĩma, o gũthambia tu ũkegwatĩra kĩrĩa gĩgĩaku. Tondũ Jesu Kristo arathire nake gũtũthaithanĩrĩ na ithe ndakĩrĩ our brother. Ĩtiguo. Na angĩkorwo nĩ arona ũrĩa ũreka nĩ ũkinyanĩire, nĩwe ũrĩrũgama ithenya rĩa gũgũthaithanĩrĩra nĩgetha maũndũ maku magakinyanĩra, maũndũ maku makagacĩra. Atĩ woka nyũmba-inĩ ya Ngai, woka kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai, nake akarũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra wĩra waku. Koguo bata no gwĩka ũrĩa Roho Mũtheru arĩtũteithagia. Bata no gwĩtĩkĩra tu Roho Mũtheru atũteithie, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No korwo ũiguaga wĩna kĩheo gĩa kũina, no na kuguo nĩ wĩinaga wega biũ, no wakinya kanitha-inĩ ũkarigwo nĩkĩ gĩtũma ũgĩe na guoya, nĩkĩ gĩtũmaga wĩtigĩre, nĩkĩ nyĩmbo ithiraga. Nĩwe ũtarĩ wahe Roho Mũtheru kanya atamaraki ndani yako nĩgetha ũkegwatĩre kĩu arekereirie nĩ tondũ waku. Amen. Na twetĩkĩra gũikara ũguo Roho Mũtheru aratwatha, nĩ tũgũkorwo kana hĩndĩ ciothe tũrĩikaraga na gĩkeno, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mwĩhokeku. Atĩ na rĩrĩ akorwo tũrĩ ciana ciake,
ningĩ tũrĩ agai o agai a Ngai tũgagĩtuĩka tũrĩ a kũgayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩtũnyamarĩkanagĩra nake nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri nake. Angĩkorwo nĩtũnyamarĩkanagĩra, angĩkorwo nĩtũthĩnagio, angĩkorwo nĩtwanakorwo na maruo ta marĩa aragereire, angĩkorwo nĩtũretĩkĩra gũtuo mĩnyĩrĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩtĩkĩtie, angĩkorwo nĩtũretĩkĩra kũnyũrũrio nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, angĩkorwo nĩtũretĩkĩra gũtuo kĩmene nĩ tondũ wa kumbũra Jesũ Kristo, angĩkorwo nĩtũretĩkĩra gũkorwo ithenya-inĩ tũtarĩ na guoya, nĩtũgũtuaga hamwe na Kristo. Amen. Tugu arahũka na magũrũ maku kwa ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka 2 ũguo, ũrĩa Ngai egũgũteithia gũthaithanĩra ngoro yaku ihinda-inĩ rĩrĩ, ihinda rĩa ndagĩka 3 tu, nĩgetha tũcoke na kĩgoco ndagĩka ĩyo ĩngĩ tũracoka rĩrĩa tũthaithanĩre ngoro citũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa Roho Mũtheru gũtũtongoragia twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ. Roho Mũtheru oyaga ithenya agatũtongoragia nĩgetha atũkanagie kwaria ndeto iria itagĩrĩire, atũgiragie gwĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire, atũkanagie gũthiĩ na njĩra iria itagĩrĩire, na nĩgetha tuone guoko kwa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha atũkanagie kũgĩa na guoya wĩtĩkio-inĩ, nĩ tondũ nĩ arabatara njamba ũtungata-inĩ iria ciyũrĩtio nĩ Roho Mũtheru. Praise and worship, take position. Ngai wa moya mwĩke wega na mũrathime na ihenya, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai amwĩke wega. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kĩrĩa warĩkia kwarĩria ngoro yakwa Jesũ witũ, ati ndekagĩrĩrie Roho waku Mũtheru atonye thĩinĩ wakwa Baba, nĩgetha andongoragie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩgetha hotithagie gũthiĩ na njĩra iria irathiagwo nĩ Jesũ Kristo, hotithagie gũkinyaga na nginyo iria Jesũ Kristo arakinyaga mũhuro wa riũa, arakinyaga nginyo ici nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani, ararĩ kĩonereria kĩa wĩra mwega Baba, ararĩ kĩonereria kĩa wĩtĩkio ũyũ Mwathani twĩtĩkĩtie, ararĩ kĩonereria Jesũ Kristo mũhuro wa riũa rĩrĩa arahutagia kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki ategwĩtigĩra, ona mũthamaki mathĩ marahũrũka, ona thũ cia wĩra waku ciarahũrũka, ona Ngai witũ rĩrĩa rĩothe arageragĩra moritũ-inĩ matiganĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndagia na kuma nginyo-inĩ ciaku Baba, na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ndĩreta nĩgetha ũtuĩke mũtongoria wakwa Ngai, nĩwe ndĩreta nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wakwa, nĩwe ndĩreta Roho Mũtheru nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wakwa, uthamaki arĩ we wike, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na ni katika jina la Yesu Baba yangu na nyenyekea kwako Mungu wa rehema. Amen. Abudu Bwana, abudu Bwana daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, penda Bwana daima, penda Bwana daima,
Mungu wa baraka. Thank you muthamaki wa thamaki ni tondu tigane guteithio ni roho waku mwathani, tigane we Ngai ithe witu ukaga thiini witu Baba, ugatongoria miturire itu, ugatongoria kiria twitikitie mutura muoyo Jesu witu ithuĩ tũngĩrĩ tũhũ. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire roho waku mutheru, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi witũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Gatũrũme ka Ngai nĩkĩo twakwambararia, twakũgoca na twagũkumia, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũingĩre kĩgoco-inĩ mama Kũi, na Ngai wa muoyo gwĩke wega na kũrathime. Tũgũtungata ũrĩa Ngai agũtũteithia, twĩtĩkĩtie Roho Mũtheru nĩ agũthamaka thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũgatoria nĩ tondũ nĩ atoririe. Amen, amen. Tũgũteithania nawe my sister. Amen, and God will do well. Amen, amen. Hallelujah. Yesu yu mwamba,
Itwaria Jehova waifurahimu iritheruna mana niria mure nerire mucoige ritikana wetu ni mundu ri na itharu tondu ri hinya aroria maiguire na matu na makiona ti wa Jehova matiagunĩkire nekire ũrĩa mũndũrirĩrie Jehova nĩ mwega tondũ manyota nyamaire maĩ matigathire gũgĩtuĩka ũira wakonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire nekire ũrĩa mũndũrirĩrie ingĩmaũta Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩ ni ũhoro ũrĩa maiguire na
Eni nama Tiwa Jehova Matiagune kire Ekire oria Kweveja muna kura ama Kodo adoriaga Madiaga Te bona ekano Neshasi ori tekwa Yesu ni akumaria Dele todi idua vade otega Tole kala kwa to tegaja Ikia anawagalu Toti kona kudu Doni kwa Yesu to Rane kai waila mwana wake Kuwa ya vende ya uzamaki Doni adureira Negua biaja Na kiwa doni leita Nemusie dole Negwe toa kere baile Na moya Akani valura Neva kerema Ilele okera Ema Ema kutole loa Ema jelo Na moigoro lea Ne Jehova Na doa kenara Era wa mwala Kai waida mwana wake Uwaya ngine ya udamaki Kadwa kenera Era wa mwana wake Naria rumate agwa Saitani kelema ineke uwe Na rikwa Kwa mujadu kataya Jehova Naro agatoro mema kainera Inaria mena beta Nama Manolele leigwe toa Kere maile Kei kere iroiga Nela kelema Inana rokera ile Mashamema Kojole loa Majalu Ya boigoro leone Jehova Nado akenera Vera wa mwana wake Nare rumateo wa Saitani Makagamana Rigai Siana siana vida Siatuma Siana siana Mera sena mwadani Useveni hade sebere Kojole loa Majelu Oia moigoro leone Jehova Nitano akenera Vera wa mwana wake Nario rumateo wa Saitani Nani dire Aria maodo move Modo kwa dakoa Mwane ugae Atukara siado ije Koga eku Sierire ya maodo Maria marevino Uria nego gaziano Aira keku Maipora ya mwana Ni matare na uya Ekara siya mena Ilupa tuatele Iroge teine asira Embera kaere na me ubete abidu Namaya kera no Pesia fume koe Koria nego gaziaro Aira keku Maipora emana Ni matare na guaya Karasia siamena Nyagedi mokote Dena nidile Laria maodo move Mono konda kogaya Moyo ni aogae Nodo karasia doi Gene koga Gekuo Serire ya maodo Maria mareveno Tuendele Iroge teine gasira Keria keri Isheira Neikesia duriarea Kera kaere na me ubete abigu Namaya kera no Pesia da fume soe Koria nego gazialo Aina kia tu Maipora emana Ni matare na guaya Karasia siame Nyanya ya digo kote Keruge iro malo maju Negada moki Yokia mwena inya Nenya morea Na maki mwena Ina maki Nyaigoro moga Maka
wakinya igulu Mugathamaka Ukanio theru agĩathĩ-inĩ Nĩgũkorwo ndũmĩrĩri-inĩ nginyu ya mathaithana marĩa mothaithana Nyamumoyaga mũtũra muoyo Nyamumoyaga mũtũra muoyo Mũndũ nĩamenya nĩ mũrathime Ena kiugo kĩrĩa we mwene kĩkire Na mũndũ arũĩrĩre Ngai wake Nderekinĩ ciothe agimario Nderekinĩ ciothe agimario Ciugo iria Jesũ aririe tene Nĩciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ Inyuothe mwĩmenyerere mwĩmenyerere ngoro ititigithĩtie maũndũ mothe Isiraeli nĩmerirwo nĩ Jehova Ngai wa maithe atĩ nĩmakoima Misiri memenyere Haleluya mwĩmenyerere Inyuothe mwĩmenyerere ngoro kana ititigithĩtie maũndũ mothe Oire mwĩmenyerere Inyuothe mwĩmenyerere ngoro kana ititigithĩtie maũndũ mothe Atia ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai Oiye wĩtigĩre maathani make Mũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩakarũgama agathĩrĩrie ũũgĩ wake arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga thĩ na matirĩ guoya Nyathingu makunainaga meragwo nĩ kĩhoto kũũmĩrĩria ithĩ Jesũ mũnene wa ihata mũtongoria mũtheru Mũrutani wa ũhoro wa ma Onetuna kwĩhokeka nĩcio ehotorete akĩrutana ũhoro wa ma arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga thĩ na matirĩ guoya Nyathingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto kũũmĩrĩria ithĩ aku Twarire Yohana kĩine tikonyitwo ndanyitirwo Nĩ mwene ndatwarire ndĩendeire nĩokĩrira aca ndingĩrira nĩokĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Paũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrire
akĩrire na mwathani akĩhonoka. Rafa arĩ mũtumia wa maraya, akĩrire na mwathani akĩhonoka. Nĩũkĩrira aca ndikĩrira, nĩũkĩrira aca ndikĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Nĩũkĩrira aca ndikĩrira, nĩũkĩrira aca ndikĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ahabu arĩ mũtumia wa maraya, akĩrire na mwathani akĩhonoka. Ahabu arĩ mũtumia wa maraya, akĩrire na mwathani akĩhonoka. Nĩũkĩrira aca ndikĩrira, nĩũkĩrira aca ndikĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. nĩũkĩrira aca ndikĩrira, nĩũkĩrira aca ndikĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima, atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩũkĩrira aca ndikĩrira, nĩũkĩrira aca ndikĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Menyerera watho wa Ngai, nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na thĩ. Tiga ithiritũ na remi, matinĩkĩreno ciao nĩ ciaruma, nĩmarehire kĩrathimo rũnyihana kĩru. Rĩona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, na ciana igatwarwo na kĩguũ, tondũ akwenda gwĩtongoria. Roho Mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke, mũciri mũgĩtũkamwona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. tiga ithiriti na remi, matinĩkĩreno ciao nĩ ciaruo, nĩmarehire kĩrathimo rũnyihana kĩrumi. pigia Bwana Yesu makofi mazuri, pigia Mungu wetu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Tunashukuru Mungu kwa wema wake, ametutendea mema, sio? Nĩtiguo Ngai witũ nĩekĩte maũndũ mega na makũgegania gĩkĩro-inĩ kĩu. Gacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo online, thĩinĩ wa TV itũ ya Theophilus TV, arĩa me thĩinĩ wa Facebook, othe inyuothe nĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ, tũkagoca Ngai, tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ manene ekĩte. We gũkorwo wĩ hau si bure tu. Mungu wa rehema akubariki, Mungu wa baraka kuonekanie. Ndukananoge nĩ kũmathia ũthiũ wa Ngai, na makĩria mothe gũthikagĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha gũtaragia arĩ we mwene, nĩgetha ndũkanetare na ũtari waku kĩũmbe nĩ mũkoranwo na Ngai. Haleluya. No tũikara ũrĩa Ngai witũ arenda, tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wake, maũndũ mothe nĩ marĩagagĩrĩra nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen, amen. Kagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na mũthenya ũmũthĩ no kauma mgeni wa siku ya leo, na Mungu atakubariki. Karibu my sister, tusalimie basi, na Mungu atakubariki na kutende mema. Ngai nĩ mwega mahinda mothe na akona gĩtũmi. Amen, amen. Amen.
Pokea baraka za Mungu wetu na akutendee mema. Amen. Tuna muthuri thini wa kigongona giki muthenya wa umuthi. Karibu sana na Mungu akutendee mema. Simamia hao wengine wote na Ngai witu agwike wega na akurathime. Uko oh good. Thank you Charity. Ngai akurathime. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo riki. Amen. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega na ũguo nĩguo atariĩ. Amen. Ni ndi muhonoku. Yesu ni mũira wa ngoro yakwa. Ni njoketie ngatho ni kuma rĩrĩa anjarahũrire nginya nginyĩtie Mwathani. Kĩguo ngũigua kũmũtũrĩra matukũ makwa mothe. Wanderio mũthuri ũguo to nĩ kũrĩ andũ angĩ athuri me mĩena ĩrĩa ĩngĩ na nĩ meragĩria gũka gũkũ no makaremwo. No Ngai cokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ ndĩ hana nĩ ngũmũtũrĩra matukũ matarĩ mũthia na Ngai amwe amũrathime. Amen. Negereria Mama Dan akero kau. Ngai amweke wega na amũrathime. Karibuni sana. Twĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Let us be proud of being here. Amen. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndi muhonoku, Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ngaigua kumuturira tondu gwake kwiyumithio ni njukaga haha na ngamũrĩrĩra na ngona akĩningira kĩama nikĩo no muthi itangigwo gutigwo na thutha gũka haha kũmũgoca na kũmwambararia. Ndirarĩ hatĩka-inĩ no nĩ arahatũrire, koguo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra tondu ndirageretie ngaremwo no ndamwĩta nĩ aranjiguire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na Ngai witũ aheo ũgoci. Mũrathimwo nĩ Ngai. Tanarĩkia tukĩrĩkĩrĩria muthenya ũmũthĩ twĩna keyboardist. Ũmũthĩ tũrathiĩ ũguo nĩ tondũ wa Ngai na Ngai agwĩke wega. Karibu sana. Twanoka haha tũgakorwo tũtarĩ na keyboardist. Tiguo no muthenya ũmũthĩ ekuo. Reke tũtambũre ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Naitwa Peter Miokoka. Wow, mpigieni Yesu makofi. Ngai nĩ atwĩkĩte wega na ũkage maita maingĩ Thursday. Tutikona mũndũ wa keyboard na no tũkene mũno ũngĩkorwo nĩ ũrĩ tũthakagĩra na Ngai agwĩke wega. Ti arĩndĩ ũkorĩkĩrĩrie nĩgetha tũhinge chapter mathaa nĩ mathiu. Okay, Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Christine Mama Ramek, Mama Chearende. Ngagotha Ngai mũno nĩ kũnkinyanĩria ntuku ije ya narua. Nikaingia katika nyumba yake. Nimshukuru, nimrudishie shukurani kwa maana kama sio yeye sijui ningekuwa wapi siku hii ya leo. Ningekuwa uko nje nikifanya mambo yasiyofaa, lakini kwa neema ya Mungu ameniokoa akanifikisha mahali hapa. Ndio maana namshukuru na nitazidi kumtukusha kwa maana yeye ni Mungu. Ninashukuru kwa wenye mmekuja tukashiriki pamoja na nyinyi. Mungu awatende mema. Na nakaribisha wengine wanaotutazama na wakaribisha katika hii kanisa ya Theophilus Jathaine. Mko karibu sana kwa fellowship ya Thursday kutoka saa 8 mpaka saa 10. Mkikuja tushiriki pamoja, Mungu atawabariki na watende mema. Amen. Uzakaribisha inya Bamiru. Kana tubendete. Okay. Ndero wankaribisha kinya Bamiru. Anto Bamiru nkabukethia rietwene ria Murungu mathaja jaja thainyanya ya muthenya jwa narua nkabwira bwe karibu muno ndene ya Theophilus TV
gwo gututegera wi mumiru wi karibu muno ndene ya Theophilus. Theophilus ni yetu twinthe kinya Bamiru twinthe twi karibuni sana. Amen. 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 Anaitwa Chris na Mama Rame ni chiarede katika Jathaini, na Mungu ni mwema na mwaminifu. Maundu-ini mothe tugaga Ngai ni mwihoke, ni mwihoke. Nikĩongorire we wi hau, Ngai wa moyo arokũrathima, ndigagĩgũtige, ndigigũtiga ũguo. Theophilus